Itua rĩa mũcirithania Dora Chepkwony rĩrĩa aheanire tarĩki 4 mweri wa 4 mwaka ũyũ igoti-inĩ rĩa Kiambu rĩa kũrũgamia kweherio kwa mũmbunge Sabina Chege arĩ ta mũnini wa mũhũri mũcarica mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩrĩo rĩcũngĩrĩirie ngwatanĩro ya Azimio kuonania kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire igoti-inĩ rĩu. Na ũmũthĩ kũgerera wakiri wa Azimio Paul Mwangi, ngwatanĩro ĩno nĩ yandĩkire irũa kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome rĩkĩmũria arore mathenya marĩa mareyumĩria mũtaratara-inĩ ũyũ. Order, take your seats. Irũa rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa spika wa mbunge Moses Wetangula kiumia gĩthiru gwathana atĩ ithenya rĩa Sabina rĩtikuoywo nĩ mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje ta ũrĩa Azimio yendekithĩtie, Wetangula akiuga atĩ ararũmĩrĩra itua rĩa igoti. Until and unless further information is provided that this order has been varied or set aside, the court order effectively suspends the decision by the minority party on the replacement of the Honorable Sabina Chege as the deputy minority whip. Iteta rĩa mbere rĩrĩa Azimio ĩrekereirie nĩ atĩ cira ũyũ wahandirwo igoti-inĩ rĩa Kiambu handũ-inĩ ha igoti rĩa Nairobi, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na mĩtaratara ĩrĩa yathondekirwo mwaka wa 2013 ya atĩ cira ũbatiĩ kũhandwo igoti-inĩ rĩa kũrĩa mateta marĩ, na ndũgomano ĩno ĩrakuruhanio na mbunge ya gĩbũrũri ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Hamwe na ũguo, Azimio yugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo cira ũyũ umanĩte na itua rĩa Azimio kwenda kweheria Sabina gĩtĩ-inĩ kĩu, ngwatanĩro ya Azimio kana Sabina matikuruhanĩtio cira-inĩ ũyũ, na mũcirithania Chepkwony nĩorotetwo nĩ kwaga gũthingata ũyũ arĩ ũmwe wa mĩtaratara ya cira. Remember that position that Sabina is holding belongs to Azimio. It does not belong to Jubilee. Azimio yugĩte atĩ rĩathani rĩa Chepkwony kũrũgamio kweherio gwa Sabina rĩaheanirwo ona Sabina mwene atarĩ ho, ũndũ ũrĩa Azimio yugĩte ũrĩ na dalili ciothe cia kuonania ũhotekeku wa atĩ igoti rĩu nĩ kũhũthĩka rĩahũthĩkaga haro-inĩ cia kĩũteti. Speaker is clearly doing things that are outside his mandate. Ndũgamano ĩno yumanĩte na njatũkano ĩrĩa ĩgũmĩire kĩama kĩa Jubilee na kũrĩa amwe a ambunge magĩtongorio nĩ Kanini Kega na Sabina meyahũranirie na kwanĩrĩra kũnyitana na Kenya Kwanza, naguo mwahũ ũrĩa ũtongoragio nĩ Jeremiah Kĩoni ũkĩanĩrĩra kũhagũra Sabina. Is tired with the leadership of Sabina. The speaker has no role in it. Na rĩu maitho mothe merekeire mũgambo wa Koome rĩrĩa agũkorwo na gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtigithũkania rũhonge rwa magoti na ndaka cia kĩũteti. Members, order. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.